Kurugorio kwa waki wa ceceni ino ya mathomo ma uria mbeu njithi ngihota kuonjorithia nenda-ini itũra-inĩ rĩa Gĩchira Tetu kaunti-inĩ ya Nyeri kwarahũrĩte mwĩhoko wa mbeu njithi itũra-inĩ rĩrĩ na ĩrĩa ĩrĩ matũra-inĩ marĩa marĩrigicĩirie nĩ mweke ũrĩa ũrethugunda haha thutha wa kothi nyingĩ iria maneka kũmatũria mĩciĩ. Nĩ arahũrĩte mwĩhoko witũ tondũ online to nginya ũkorwo wathomeire maũndũ na online. Kwĩna training nini tu ya maũndũ na digital everything nĩ tũkũhota gũka handũ haha na tũgathondeka mbeca na tũgacirithia nginya mĩtũrĩre itũ ta andũ ethĩ. Mawĩra marĩa tũkorwo tũgĩcaria kũrĩa Nairobi aingĩ aitũ tũhinyanagĩrĩrie twagage kũinũka gĩcagi nĩ ũndũ wa mawĩra maya. Rĩu twareherwo mawĩra maya gwitũ mũciĩ na ũndũ ũyũ nĩ ũgũtũteithia mũno kũhota kũruta mawĩra maya at the comfort of our seats. Koguo tũkũhota kũruta mawĩra maya na tũmarute na rĩu na rĩti ĩrĩ igũrũ mũno na tũkauga rĩu ũrĩa twĩragwo tũhinye laptop tũrĩ kũrĩa Taptengele. Rĩu this is the new Taptengele. Ceceni ĩno ĩrĩa gwakwo na mũigana wa ciringi mirioni 23 kahinda-inĩ ka mĩeri 8 ũnyitanĩri-inĩ na Konza City ĩgũkorwo ĩrĩ ya mũmwe kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa mbeu njithi 500 marĩa mũkagĩra mathomo gũkũ o mũthenya na thutha wa ciumia 3 makarekererio mekũrie na ũgĩ ũcio. Ona ciana cia secondary schools no aria matarĩ kwanza na computer labs nĩ marihotaga gũka gũkũ na bathi ciao magatinda gũkũ magĩthoma. Ũguo nĩ nyamũ ĩkũhota gũteithia ciana citũ iria irĩ college iria irĩ secondary ona ciana cia primary to tũrageria gũcienjia maũndũ maya ma ICT cirĩ nini. Ũguo nĩ ĩrĩkoragwo nĩ kũrĩ na mĩthenya marĩtĩkagĩrio nao moke magatinda gũkũ nĩgetha mwana wa gũkũ ruro ũtarĩ wahinya computer onake ahote kũhinya computer. Ũnyitanĩri-inĩ na macukuru ma gĩkĩro kĩa igũrũ ta ũrĩa wa Dedan Kimathi ceceni ingĩ ta ĩno na iria inanĩtio Jitume Hubs nĩ itanyĩte gwakwo mĩena ya Wamagana kĩgogo-inĩ gatagatĩ ka matũra mangĩ nĩguo gũtigĩrĩra mbeu njithi makĩria wa 10,000 gĩcigo-inĩ mbunge gĩkĩ nĩ yagĩa na mĩeke ya kwĩmathĩra. Na to mbeu njithi twĩrakinya andũ arĩa akũrakũrũ mũndũ ũraigua ndakũrĩte mũno kũhinya computer na agĩe na kanyamũ onao nĩ tũkũgĩa na mũbango wao mahote gũka gũkũ ona mahote gũteithĩka. Anake arĩa mathiũrũrũkaga gũkũ barabara matirĩ mawĩra ma kũruta rĩu thaa ici ũrĩa tũraria nĩ andũ rĩu makwendwo magũrĩrwo macini ciao nĩgetha magoka gũkũ makaruta mawĩra makona kĩndũ gĩao gĩa kũrĩa ona gĩa kwĩhumba. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Gĩchira Tetu kaunti-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi.